Yes, mũrori na tũkĩrĩ na mheshimiwa mũndũ kĩkene ta Njenga Mabati na ũrĩa nĩwe incoming wa MP wa gũkũ Gĩthũngũri, na onake nĩ ũkinyĩtie birthday ya Devi. No ndĩrenda agĩtũgeithie na agĩtwĩre we maoni make na agĩtũ confirm kana nĩ ma nĩarakĩrũgama Gĩthũngũri na we akĩmenyire Devi na njĩra ĩrĩkũ. Karibu sana mheshimiwa, kengũnyitĩre o ũguo. Asanti, reke njuge ha marĩtwa njĩtagwo Njenga Mabati, gwitũ nĩ gũkũ Gĩthũngũri. Ũhoro wa David ndaũmenyire through social media na tũkoretwo na ngurubu ĩtagwo ũteti wa Gĩthũngũri, nĩyo tũkoretwo tũgĩbanga ũhoro wa birthday ũmũthĩ, na ũmũthĩ nĩ tũkugĩte no nginya twĩkinyie gũkũ, koguo nĩ njũkire na timu ya ũteti na nĩ ndĩrakĩrũgama gĩtĩ gĩa Gĩthũngũri na tigiti wa DCP, na niĩ njugĩte kĩndũ kĩa mbere ndaingĩra obici ngwamba kũhe andũ a Gĩthũngũri free secondary education, day school from day one. Tũcoke kuga hau hangĩ, from day one mbia ici mũrĩhaga cia tap to eat ciringi 20 ũcio nĩ ũkora. Ndaingĩra kuma mũthenya wa mbere ndoya Bibilia ndaiga thĩ, mũthenya ũcio mũkarĩa irio cia free gũthiĩ na mbere. Ngacoka ngauga o cukuru nĩ gaka kitchen yayo, tũtige kũrugĩrwo irio ciothe kuma ikinũ, cirugĩrwo o cukuru ĩkaruga irio ciayo, nĩguo andũ arĩa me gũkũ atumia ta aya makandĩkwo nĩ cukuru ĩno ĩ haha, indo ciria cukuru ĩraruga cikagũrĩrwo andũ arĩa me gũkũ, nĩguo ĩrĩa ikinũ ĩtige gũkorwo ĩ biacara ya mũndũ ũmwe. Kioski ĩyo yaku mheshimiwa Njenga wa Mabati nĩ akũmĩhinga. Ndũngĩhota gwĩtongia na ciringi 20 cia atumia aya na matirĩ mawĩra. Kana atĩ atumia nĩ mũkwenda irio cia burĩ? Nĩ mũrakenio nĩ ũhoro ũcio? Njuge haha gatĩ igũrũ hena police station yakirwo ya rumu 3, yakirwo na mirioni 16. Cukuru ĩyo, police station ĩyo, ona tũngĩka mathabu nawe, yarĩire rori 5 cia mahiga, rori 3 cia mũthanga na rori 1 ya kagoto na thimiti 100. Na niĩ nĩ nyendagia mabati, ĩna mabati ma ngiri 87, ndĩngĩakirwo na mirioni 2. Koguo mirioni 14 cia andũ a Gĩthũngũri ciathire kũ? Icio nĩcio mbia ngũgĩra tũtũmĩre kũbindi ciana citũ, tondũ atumia aya nĩ manjarĩirie na mena ruo mũingĩ mũno, tondũ rĩu mũtumia wĩna twana tũtandatũ ĩ na ndarĩ wĩra ĩ na arutaga gũthiĩ kũrĩmia ibuti kana gũtua kahũa ĩ na wĩra ũcio ndũroneka no mũthenya ĩ mbia icio akũruta kũ? Koguo ũkoraga ciana nuthu cia kĩrathi cihingĩirwo, nuthu ĩyo ĩngĩ nĩ kũrĩa irarĩa. Rĩrĩa cukuru yerugagĩra irio mwana ũrĩa wĩna thĩna, headmaster nĩ amenyaga mwana ũyũ e thĩna, na tondũ irio nĩ irugirwo nyingĩ akauga mwana ũyũ nĩ aheo kĩ. No ici cia tap to eat ciũkaga na tũ container, okorwo andũ marĩhĩte 100 tũgoka container 100, ciana 200 ikararĩra. Koguo ũhoro ũcio nĩ tũkũnina Gĩthũngũri. Na mheshimiwa, nĩ tũrona andũ aingĩ mũno thaa ici nĩ mambĩtie gũkorwo magĩkĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP, na we nĩ twanakuona kũu kahinda kwa kuma o tene ona DCP ĩgĩkĩambĩrĩria. Hihi nĩ mũranyita andũ othe ũgeni DCP? Reke njuge nĩ tũranyita mũnene witũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua nĩ atũhoire rũtha agĩtũria kana etĩkĩrie tũkũnia tũke DCP. Tũkĩmwĩra ĩtĩkĩria tũkũnia tũke tũbĩcane natuo gũkũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaramenya gakũnia. Gakũnia nĩ mũndũ ũrarĩ kwa Ruto, atũrarĩte kwa Ruto, ona ũngĩmũrora kiro ciake ũrĩa atunguhĩte, angĩhihinywo na cindano no gũtuthũka. Kau nĩ gakũnia. Ũkauma UDA ũgathiĩ nakũ, ũgathiĩ nakũ, ũkona guothe nĩ kwarema, ũgoka gwĩtengemania DCP. DCP nĩ ya itungati. Ũrĩa twekire Paul Waiganjo kũrĩa Olkarau, ona tũkũnia tũu gũkũ Gĩthũngũri tũtirametigĩra, noguo tũkame tũkameka. Gakũnia kau karokire DCP kangĩ gakinyia kura 5,000 nĩ tũkamenya Gĩthũngũri gũtirĩ itungati. Ithuĩ twĩ ciana cia Mau Mau, na niĩ nĩ ndĩrarũgamagĩra gĩthurano gĩa Olkarau. Ndĩrarĩ na police station ĩretirwo Gĩthima Primary School, na kũu tũronirie Kasũngũ kanyoni wa ng'ethe. Ona gũkũ tũkũnia tũkamonia kĩ? Kanyoni wa ng'ethe. Hau nĩho tũrĩ, hau nĩho tũrĩ. One time, one time. Thank you. Na hihi rĩngĩ rĩngĩ mũndũ ũtekenete Rigathĩ wa Gachagua na rĩngĩ ta mũndũ ta Methu, hihi kũngĩgathiĩ ũrĩa gũthiĩ, nĩ wona ka Rigathĩ wa Gachagua akorwo akĩhũrana gĩtĩ gĩa president? Ah, hau reke ndĩmwĩre andũ aitũ, presidential candidate wa kĩrĩma ti ũngĩ nĩ His Excellency Rigathi Gachagua. Ũcio nĩwe tũrahe kura citũ, tondũ rũĩ rũrĩa rũnini nĩruo rũitagĩra rũrĩa rũnene. Kĩrĩma twĩna kura mirioni 8 na ciothe tũranengera Rigathi wa Gachagua. Nĩguo kana tiguo? Mũrenda Gachagua kana mũtirenda Gachagua? Mũrĩ a Gachagua? Mũrĩ a one term? Gachagua nĩ amũigua, koguo Gachagua gĩtĩ kĩu ndũkeherere mũndũ. Ithuĩ andũ a Gĩthũngũri nĩwe tũrahe presidential vote, na Gachagua nĩwe ũkorwo the sixth president of the Republic of Kenya hatarĩ nganja. Na we wĩna mwĩhoko atĩ nominations cia DCP nĩ igakorwo ci free and fair? Reke njuge wĩra kũringana na wĩra ũrĩa tũrutĩte ta itungati na andũ aya ũrĩa tũikaranĩtie nao na ũrĩa twaranĩirie nao, tũtirĩ na nganja that kĩama kĩa DCP nĩ gĩgabanga nomination ĩgakorwo ĩ free, transparent and free and fair. Ona arĩa angĩ mena kũu nja matokĩte, ũkai DCP nĩguo twake bũrũri twĩ hamwe. Gũtirĩ mũndũ tũretigĩra. Mũndũ ũrĩa ũkamũrania andũ nĩ mwananchi ũyũ wĩ haha. Na wendie cera, tiga gũtũhe ng'ano cia marimũ, endia cera ciaku he Wanjikũ. Akenio nĩ cera icio nĩ agũkũnengera gĩtĩ. Na niĩ ndĩ sure gũkũ Gĩthũngũri, tondũ nĩ njarĩtie na atumia na yuthi na athuri, gĩtĩ gĩa Gĩthũngũri 2027 nĩ kĩa Njenga wa Mabati bila kubahatisha. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ. Ah, wow, thank you mũno mheshimiwa, na ngakuish all the best, na nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo ũkĩhiũkia ũhotani. Nĩ tũkoretwo nawe gũkũ, nĩ nyonete maũndũ marĩa ũreka ground, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agakũhe ũhotani. Tũkorwo na kiugo kĩa mũico, mheshimiwa, ũngĩenda kwĩra andũ a Gĩthũngũri kana gũkĩmathaitha kana gũkĩmahoya kura. Ũndũ wa mũico ngwĩra andũ a Gĩthũngũri nĩ atĩ gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe. Gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe atĩa? Kasongo ndĩatũhinyĩrĩirie mĩaka 4 mena andũ arĩa mamumaga thutha. Kahinda rĩu twatigia mĩeri 12, twatigia thikũ 30, 380 days twĩrute. Andũ a Olkarau nĩ maratuonirie njĩra. Andũ a Gĩthũngũri, nĩ tũra ithuĩ nĩ tũmũnyitĩrĩire na inyuĩ twanyita nyamũ mũtwe na inyuĩ mũmĩrĩrie mateke kahinda gaka kanini keho kĩrĩa tũkũreherwo nĩ Kasongo tũrĩe, tondũ nĩ koguo mwareherwo mũrĩe, no mũmenye ona inyuĩ mwĩna thakame ya itunga, na gũtirĩ hingo tũkagũithia rũrĩrĩ thĩ. Ũrĩa Olkarau ĩrekire noguo Gĩthũngũri gĩgwĩka, tondũ nĩ kĩrĩma nĩ kĩmwe. Njoke nyongerere ũũ, andũ arĩa marauga kĩrĩma gĩatũkanwo, kĩrĩma gũtirĩ hingo gĩgatũkanwo. Kĩrĩma nĩ kĩmwe kuma Mĩrũ nginya Embu nginya gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Mũrathimwo mũno andũ a Gĩthũngũri, na nĩ ndĩmwendete mũno. Kabisa, thank you so much. Na we mwĩroreri wa Chuma Moto TV, we mwĩroreri wa Mombis TV, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV kana mwĩroreri wa Kikuyu Nation TV, icio nĩcio session ya tuma nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ andũ a Gĩthũngũri nĩ makĩigua, na we angĩkorwo na wĩ kũu kũraya na kũ na gũkũ wĩna andũ anyu gũkũ Gĩthũngũri, nĩ wega mũkĩ recommend Njenga Mabati. Na nĩ wakĩigua nginya gũkũ birthday ĩno tũkiuma nĩ agĩkorwo agĩkĩoba gũkĩrĩhĩra ndĩvi nyũmba mĩeri 6. Ĩ, no uge maũndũ marĩa wakorwo. Reke njuge nĩ ndaria na nyina wa Devi, anjĩra nyũmba ĩrĩa araikara nĩ ĩraura na ndĩrĩ na thitima. Ndamwĩra acarie nyũmba ya 5,000 rent, nĩ ngũmũrĩha mĩeri 6, na bado thaa ici nĩ ndamũringa 10,000 acoke gũcomoka athiĩ agacarie nyũmba. Na ndauga mĩaka ĩrĩa yothe mwana ũcio e thukuru, ũhoro wa uniform ya mwana ũcio ĩtagio Njenga wa Mabati. Mwana ũcio nĩ wakwa na nĩ ndĩmwendete mũno, na nĩ kana kogĩ, na nĩ kana gakeni, na nĩ kĩrathimo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Koguo mwana ũcio nĩ tũkũmũnyitĩrĩra tondũ nĩ ũmwe witũ na nĩ tũmwendete. Thank you, thank you. Wow, thank you so much, na ũrathimwo mũno mheshimiwa, na all the best. Asante. Kabisa. Namba yakwa wĩna.